Arĩ othe mena mũbango wa gũcerera oho njera ya Kakamega na matiamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 nĩ morĩtio matĩrie thabarĩ ciao nginyagia mathecwo amu gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio kũingĩra atamĩamũkĩrĩte. Njeri, mũrũgamĩrĩri wa njera ĩyo akiuga maya nĩ mamwe ma mĩtaratara ya kũnyihanyihia mĩeke ĩrĩa oho mangĩgwatio COVID-19. Virusi vya Omicron ambao vimekuja katika nchi yetu ni it is the whole world. Ni ya kwamba zile sheria za afya ambazo zimewekwa, zile protocol zote ambazo zimewekwa tumezingatia katika magereza. Saa hii ukiangalia hapa maskari wote wamevaa mask. Yakiuga matuĩte matua macio amu gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 kĩa oho arĩa marĩ njera ĩyo nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ciothe cierĩ. Almost 80% tumedunga wote. Na mtu akitoka raia saa hii akiingia kwa magereza huwa tuna make sure kwamba tumemweka quarantine kwa 14 days. Halafu baadaye anadungwa sindano then anaingia kwa population watu wengine. Oroyo ugiuko rĩrĩ thirikari ĩrĩga gũtangatha igĩkinya mweri 21 wa Dithemba mwaka wa 2021 ndĩgũcoka gwĩtĩkĩria andũ arĩa matamũkĩrĩte njanjo maheo motungata, itua rĩrĩa rĩrũgamĩtio nĩ igoti. Gũtirĩ araraki igongona-inĩ rĩa kwambatĩria ngathĩ maobithaa borithi 30 njera ya Kakamega arĩa nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana arĩa makinyanĩirie ikĩro guothe bũrũri-inĩ mahaicio ngathĩ. Tunashukuru waziri wetu Dr. Fred Matiang'i na Commissioner General wa magereza Bwana Warioba kwa kukaa chini kuangalia maslahi yao maskari. Wengi wao wamekaa miaka mingi katika hii vya wako nayo, lakini saa hii wamefurahi, tumefurahi sisi wote. Tunasema Mungu awabariki serikali yote kwa jumla ya Kenya chini ya uongozi wa rais wetu Uhuru Kenyatta, kwa vile alisema ya kwamba maslahi yote ya maskari yataangaliwa. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Boy.